Mĩhang'o ya woyani wa arutwo a grade ya ikũmi thukuru-inĩ itiganĩte yambĩkirwo tarĩki 14 nginyagia tarĩki 19 mweri ũyũ. Mũrutwo agĩtwo thukuru itiganĩte kũringana na mũtaratara wa ministry ya gĩthomo. Ĩndĩ thutha wa mĩhang'o ĩno gũtabanio nĩ aumbũrire mawoni ngũrani kũrĩ aciari o hamwe na arutwo angĩ makĩonania kwaga kũiganĩra na thukuru iria metĩtwo kana kothi iria metĩtwo gwĩka. Tarĩki 23 nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ, ministry ya gĩthomo nĩ yaheanire mweke wa arutwo arĩa matanaiganĩra na maumĩrĩra maya gũcenjia na gũcagũra werũ, kũrĩa arutwo 355,457 matũmire ihoya rĩrĩ, na arutwo 211,636 nĩo mahingĩirio ihoya rĩao. Ministry ya gĩthomo yugĩte atĩ arutwo arĩa ihoya rĩao rĩtanahingio nĩ kumana nao kwaga gũkinyanĩria grade ĩrĩa ĩrendeka kana thukuru iria macagũrĩte gũkorwo irĩ njihũru. Arutwo gĩcunjĩ kĩa 88 harĩ igana nĩo metĩtwo thukuru itiganĩte gwĩka kothi kũringana na ũrĩa macagũrĩte. Ĩndĩ ministry ya gĩthomo nĩ yugĩte kwambĩrĩria tarĩki 6 Januari mwaka ũkĩte nginyagia tarĩki 9 mweri ũcio, arutwo arĩa matarĩ maraiganĩra no makaheo kanya kangĩ ga gũcenjia. Arutwo gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana metĩtwo gwĩka mathomo ma STEM kana sayansi na mathabu, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana magĩtwo gwĩka mathomo ma social sciences, gũkũ gĩcunjĩ kĩa arutwo 11 harĩ igana marĩ a ati na mathako. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya.